Ikino rio rire njogu. Ikino njiguaga ni wandagia mugondo ukambata hau kambe ya ikino. Nduguhituka haria ha Stefano Mukurino na ndugucoka Kiambu primary. Nduguthi na Karia na nduguthi na Gathaithi. Uri ogatura kau ga ikino. Ukorira hau. Ugathiururuka hau uguo. Ndukaima ki. Ona. Rio rire njogu na. Waingira na milioni ikino. Gathirira kuu. Tuthie the standard ndeto ciaraira maandamano na thirikari ro ramwirire tutigucokera. No tugutethereria haria rirwa atiriri. Urenda kugoma. Urenda mirurungano. Geria. Jaribu. Na nie mweri cirero mweri 20. Wakwa muthenya uri kutatiga nyone. Mweri 20 wakwa muthenya wa Monday. Kururira. Monday ri enge. Kururira mweri coke bau. Agakona irikari. Erwa atiriri Kamau. Igwo rero. Do not disrupt government services because you will face the full force of the law. Thirikari wira wayo ria munene muno ni go protect law. Ya keramerira atiriri. Ugithoma constitution ya bururi uyu. Ugithoma gatiba ya Kenya. Na ngoda gugutuma article 37 of the constitution provides that every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Mundu no athie nyumba-ini yothe ya thirikari utari na matharaita mothe ti ukuya ihiga nduri ihigo kuwete na ona ndugakuyo onake wathi uguo urugamite uguo uthi urugame haria office-ini ya thirikari umere unyue uragere hau na wandikite kindu petition ni gatiba ni gwitikiretie gwika uguo hau page 6 iyo ri ni gathaka rwimbo rwitagwo thenga ni ciomborane haya aca gutire kumburana kuromborano ni ici ni iromborana gutire kumburana kwi hau ici ni iromborana haya page 6 page 6 ri George Wainaina kana Ngewa ni ndamuona ni ukumuona George Wainaina ri ni ri mwandiki munene wa kiama gia KANU tondu niki Nick Salati aka Nick Salati no ririkane he was suspended of allegation of misconduct tia komodakana misconduct ni kuga misconduct ni mitugo mirege nyuku ni kwaga mitugo itaratorana na kiama gocokora ni gususpend ya dogo goyo aria mena misconduct gross gross misconduct ni kuracamanitio kamiti nene ya kiama giki kia KANU ni racamanitio Mombasa a few weeks ago nera iragitua George Wainaina niwe na andu mamui Ngewa ungithi uge Ngewa no akure akiamba no akiamba kiama kiu chairman wa wetagwo Gideon Moi kuruta wira ucio na mundu uretwo Ibrahim Sheikh ni MCA wa kuria Wajia na Isula Lesuda ni mubunge wa kuria Samburu West arathurirwo riri na Isula Lesuda arathurirwo second vice chairperson page 7 ni ndeto cingirigithia tamenya Njoroge nona ugo macira maturaga matari maciro kana mage magathirwo ugo mukarigo wathira atia ndikatari thigari kwaga guheo uteithio uri ifatie wa guthie igoti-ini kuruta wira umenye wira ukona borithi etagwo IO investigating officer athi igoti-ini ri ni arabatara tigiti naguo na metagwo IOs na ndigona IOs investigating officers mundu ria woka haria undu wekikira ri ndatiri kiria oyaga riu no gakorwo muira wa mwena wa thirikari kana wa bururi angiaga guka ri one either ciro gacerithirio kana ugateanirio riu nukwe macira maingi muno matetwo na njira iyo tondu muthigari undaheagwo kindu gitagwo commuter allowance tondu taru ikoro taru cira wothe wa manda Kiambu ri utwaragwo Kiambu High Court niguo nituge wekikira kundu tariri kuritako na gutikagya manda kurio kugweta ndikugweta nituge gatundu na gutikugya kana ona gwana gikorwo tona kigwa manda case no ginya muthigari umaga gatundu oka Kiambu agia kuheo tigiti ri na facilitation tondu muthigari ndagiuka ndingene ginya ndaheo raji eta imagine aimira na ku okay atinde igoti-ini no wagirwo kumuhe raji thirikari ndimaheaga judiciary no wagirwo kumuhe tigiti
ne judiciary goshi yaheagwo muthigari acoke muhuko wake na kamucara karia kaigoto ona ndingethie ona nitangegethie ndo ikare cira ucio riu mwacoka mukoria corruption yumagako riu ri muthigari egwethwo ni uria kiria aheo ranjidago no the man where is the balance hatire tuthi page 8 ni bururi wanyu muthigari agirie kuheo tigiti ona tigo ona ndagoke na matatu agirwo kana tondu riu matatu-ini ri nake menya kagathi kuruta wira ri na ringi ng'ania wa ng'ania urathi kurutira wira ngari-ini ino ri muthigari hindi ciothe gukoe na GK kana aheo ngari private ina security ona ndakamenyeke kuria muthigari ni agirwo kuhotithio kuruta wira wake riu mahuthire mucara wao kuruta wira wa muingi twarie ma aya metagwo investigating officers IOs ahuthire mbia ciake kurutira wira ona ndingitikira kai how utingethi uguo ona gukutakiri wero igurire kamera uri wero ne acha the company has provided facilities riu thirikari ni wira wayo facilitate thigari ciayo no imagine Brenda ni okite na mixer yake ona ringi aji kwa bangongongongo guku kana iwe ati okana sina jeta ana deli tokana microphone ciake it can't happen igana githuki muthigari ni heo by the way it's a very nikio macira maingi matathiaga kundu ni mateanagirio riu nye mukaga mukacoka mukaigwa cira nyino wa tĩri thirikari ni facilitate officers ayo na protection bado yes muthigari ni arabatara bado go protect especially to the witness ena wira murito wa cira no gutie ndukira muthigari atetumia pesa yako kama ticket ya kwenda kesi how ndingihuthira utigatekeka ndingithie cira ucio ni uikare tuthie page mathumburitwo muno borithi a bururi uyu borithi marorwo page 8 ni athei a mutu ni marahingire kundu kuingi ni kuhingitwo na wanjira kama uhe kindu tukwaragia ofe ya wanjira atiri ringi ni manjagia kambuni no gukagarwo material no kanjia githikia mutu ukaga ti market iraga yake ria urathondeka no riu aya ri ni tubeca to matarihitwo turemerirwo twathairira bilioni 3 ri mbeca iria ciarutirwo ni thirikari ya Uhuru ciathairira ciathire ku cia makinyirira na rĩu ngire gũgĩtuĩka mbeca icio no mwaka gũkorwo kũrĩa ciathire tondũ mbeca icio kũratuĩkire ciarutirwo minister wa tene Ukurete nĩ araigire mbeca icio he ũrĩa ciekire ciathire gwĩ subsidy na rĩngĩ gĩthi gwĩkĩna rĩu andũ aya mendagia kana mathĩaga mũtu maraiga tũtionire onacio we did not see that money yatani arauga ciathire gwĩkĩna hĩndĩ ya Uhuru kana ya Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ aroragio atĩrĩrĩ mbeca icio twarutire ciarĩ na wĩra ciathiaga kũruta hĩndĩ ya Uhuru yes ciagire gũgĩkinya kwa mutu akirikio mataonire riu nona andũ a mutu nĩ mahinga riu nona the best thing gwĩtĩkia rĩ nĩ kwamba kũrora effect nĩ andũ o mũndũ akagetetera mwena wake akaiga ithuĩ mwena witũ twekire riu nona riu effort ya kuga rĩ tũramĩona na andũ aya makĩhinga ithĩ atĩ tũrahinga tondũ twerirwo mbeca cia subsidy na itiokire riu rĩ tũrĩ kĩna page 9 tũthi kwanyu Gĩthũngũri mũmbunge waku Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba our former boss gũkũ ena ũndũ mwega aroka naguo kũringana na niĩ Gathoni wa Mũcomba aroiga atĩrĩrĩ kũhĩtũkio watho wa uniform cia cukuru uniform ihanane county akorwo nĩ Kiambu rĩ kwĩrwo mũrĩkĩraga uniform ũkone cia green nĩkĩ kĩratũma ũtwĩre rangi tutikwenda kwĩrwo green no kwendekithia uga rangi mwegega aya green ĩkĩrĩ thaka kĩrĩa ona tikao ngekĩrwo wa navy blue na white mwĩkĩra burana ya green shirt ya green na kĩnyatha kĩa green na thogithi cia green ugathi kwa iratũ no cio njirũ ugathi kwa saitani ũtwendagĩrwo maũndũ marĩa moru go on it's Friday aya ni sawa Gathoni rĩ Mheshimiwa akauga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia ciana kũmenya kana nĩ cia ithomagĩra county fulani tondũ county ĩyo nĩ ya uniform kana uniform fulani nĩ ya county ĩyo what constitutes school uniform thukuru mwana uniform nĩ kĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkĩrwo ona tarĩu nona ciana ici haha igũrũ na uniform tũmenyamũ tũtũ ũguo tũrĩmbũ tũtũ ũguo rĩ yani uniform nĩ kĩ ũngĩmenya ĩno nĩ uniform na ti nguo ingĩ cia kawaida na kĩ the price ikuma mbeca cigana one akorwo nĩ burana skirt blouse kuo nĩ hekĩrwo watho where to buy them cikũgũrwo kũ and the colors will also be standardized to his parents burden
haya kurache katriri you go to schools nyikal nona minister MP wa seme njirago ne jaseme ugigwa mundu no wa seme agone mundu mega ja na agone muiretu kamutanya rumo buge wakwa ori Dr. James Nyikal no rikana ari director of medical services ne goririkana Dr. James Nyikal araiga atriri you go to schools and the amount you spend is a big portion of fees. Girls mahothagira skati, blouses na sweater, with breaker, and these are things they do not use at home. Yeah. No athi cukuru akauthuka riu tugakirwo haha atiriri. The MP wa Nyugathoni argued that schools have become commercial centers and have also created cartels of business ventures where parents are paying through their nose. Ani gutiguru tari makatero nginya meci nginya muci kwa mundu kuri katero tondu ciana no nyitana ciana nyitana na nyina yukanya egatuika katero egatuika katero na njurute yo yo kwagithia thayo rikora tuika katero ici cie kou ri ni imenyaga atiriri ciana igithie form 1 kana ikicenjia kirathi kunu kwa mbeca cikoragwo ugakora mwarimu arauga thukuru no nginya ugure furana hana angoro ni iratu no ugurire hana ati nigetha ihana ne ukahenia ati ni colors Rui doicio ciothe no itumirwo gwi county na county gie na nguo cia. Rui tikoragwo tena kala cia thukuru fulani. Rikoragwo kala cia county. Kala cia county. Ako ni primary ciothe cia county ya Nyandarua murekira nguo ihana o. Secondary ciothe murekira nguo ihana ine ciothe. Gwiciria riu no haha fulani ni ukiandikwo ni cukuru iriko. Na hiyo tware ya mwana. Na ni kaundu kangi ukawega ni. Indo imwe mare cio thukuru ri matihuthagira micii. Ngatheti yo ndiri undu ngejeroga. Ona ndona nginya kiria ndi no ndu mwe. Yao ni yagire riri. Pals ginya pals na yagire riri. No he reality horo ariri andu wikirirwo mucere. Ni ndame yagire uria yugaga. Ndagire uria yugaga. No kiria guko thiini. Sawa kituri yari njaga tene. Tene makona ndeto njaga muno pals. Riu ni hakwa from where I sit na ndiri mwe na tiwira wakwa ukiruta ria ngemahitia. You are entitled to your opinion. Ni nyona ne agire riri hakwa na ndina kihoto kiu ya kwaria ta mu itondekire mundu he mundu raregana na uretwa Bogu akuma Kiambu uraregana na uhoro ucio uriko wa gucenjia gwikagwo na uniform iko na colors na ndinona aria miario ri yagirire no ni ngukimwira Bogu ndongigo oguo Bogu akaye okuga nduka uraiga atiriri ndugathome ndiko uri arauga ri araiga ati no acokete akaiga ati ni undu kuongerera murigo kuri muciari uniform ile tori iguru kana ni account kana ni muciari akena murigo wa uniform kana ni yakire kana ndikugurwo na ruri ni waigwa mweci arenda nginya thogora ni ugucetwo ati akoni ni fura na ari ndingekeria mbeca ici etiguo na riu ukoro ki watho ni watho ati akoni ni fura na ya primary ndigakiria konshiki 500 thengi muno ndurekethie kwijengana ni na he kindu ndairwo he unginake waigatiriri aretwo araigatiriri. Good morning. The reason why each school uniform has its own uniform is to control discipline. When students are away from school and are in uniform, it's easy to identify the students. American mekiraga uniform. Asha. Good. Discipline yagire ko discipline to do ko discipline uniform muri muri ta uniform ti disciplined. Ona Sweden ni na suzira dire ari athomu muno ri no mona na uniform. Asha. Oruto mona guthijaga. Uniform ate agedonia makiwaga aga history aga nostalgia cia ndu turirikanaga uria mwehumbaga arafu wale kia thukuru yao ni school for 4 years by the way teru ndo amathomaga nao 20 years ago ri amona tutitwacemania ona wina shughuli amona dige kwira kule mathire tiga mucamanirie handu wa uguo ke bahatire no tiri ate twathomaga nake 20 years ago wateithanirie ate kwa jana kagire ithaa ria thaigiritwo gukorwo na mundu toka John Kariuki John Kariuki ni muini wa nyimbo cia mugithi na egukora gituina no rikane Kinyanjui Mambarita no rikane mwisho wa reli na inge nyingi tukora gituina muthenya wa muthi tugikugwagira kiheo giake eta muini na neguturirikania gikuo kia mutige tugukugwira bado mutigaire SK Kimani ndarikana no amuheire a very well dedicated show on Sunday. Ithaa rimwe acio ni andu akwa ngogo ya pole sana kwa family yake. Ni tu nala ni jenga kuma kuria Nibs tuchire uhoro wa kothi cia moko ni wagithio muno ni Wangeci na Wangeci ajira icio kimi Wangeci mundu angikura icio kimi akwira atia ndukauge
anyandika njira icio no ageithio no Philip Mushiri Mushiri arenda atia onake aranjira atiriri tutingimenya ciana iria cireire igwa ni cia thukuru uriku tuko tutinamenya uniform so Mushiri ule hakwe hiyo igwa that is backward backward mentality. Fresh episodes now available on View Sasa.